Muthenya wa iranĩrio nyanakĩire thaa ita irahithũkire gĩthii gĩa Gatei mwena wa Gatũndũ ya rũgongo irĩ na muoroto wa kũiya kahũa ĩndĩ mũbango wao ũrathatio thutha wa mũingĩ kũnyitanĩra kũhĩtana nao. Twakora nĩma kahũa nĩgekũiyagwo, twakora kahithĩtwo gekũnjĩtwo na mĩnanda, gacoka gaikũrũkio harĩa hakuhĩ barabara ha kĩhinga-inĩ. Nĩ tũhũrire thimũ, ndahũra thimũ kwĩ DCC wa Kamwangi na nĩ reactire na ihenya mũno na nĩ atũkenirie madam. Nĩ twendire kũmenya kahũa gathiĩ kũ. Kwĩ Elda ũmwe wa na Itherero ũrĩa ũrũgamĩrĩire Elda Gatei ga Itherero, nake nĩ kumĩrĩte aumĩra hake bara atũngana na andũ mateng'erete mena ngũnia. Nĩguo twĩrire andũ nĩ amona, twateng'erania nao tũrorete njĩra ya Marigĩ, twaikũrũkania nao, twaringania nao Kang'o, twakinya Kang'o nĩguo marekirie ngũnia cia kahũa iria megũkĩte gwĩkĩra kahũa, matonya kũu mbembe-inĩ. Twagĩikara kũu Kang'o twethana nao, njuge wĩra ũrĩa tũrutĩte gũkũ aikari a Gatei ndĩmacokerie ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩtũnyitanĩire, especially mbeũ njĩthĩ. Aikari monekete kũrakario nĩ kuongerereka gwa ciiko cia ũici wa kahũa, makiuga nĩ mekwambĩrĩria kũrangĩra magetha mao na kwagĩa mairia. Na rĩu atumia makomage rũgito, rĩu matigacoke gũkomana haha mbere, makomage rũgito nĩgetha mũthuri aigua biringi, na athuri othe tũgũre biringi. Waigua kwaigua mbu ũkagambia biringi yaku huu. Centre nĩ tũraiyĩtwo kahũa haha, na mũndũ ũrĩa waiyĩte kahũa no kũmwandĩka twamwandĩkĩte atĩ nĩwe factory manager, no nĩ acokire akĩnyitwo na kahũa. Kahũa no kinya ũkarĩmĩre, no kinya kahũrwo ndawa, na okorwo nĩ kaingĩ-rĩ nĩwona gagĩtugo no kinya wandĩke andũ magũtuĩre kahũa, gagĩgatuĩka nĩgakinya gĩthĩi gakorwo kahũthĩrĩte mbeca. Rĩu koguo nĩ kũnyarirwo na nĩko tũtegemeire, tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Harũni Gacerũ ũrĩa nĩ mũtongoria kuma Gĩthobokoni akĩhoya ũnyitanĩri harĩ kũng'ethanĩra na aici a kahũa na arĩa kwa ihinda rĩrĩ mahobanĩirie ithĩi nya Gatũndũ ya rũgongo na gwĩthara na ũtonga wa arĩmi. Kehe mũkana andũ arĩa marabanga kũiya, either nĩ ciana citũ cia itũra rĩrĩ kana nĩ andũ arĩa marauma na nja, ndĩmahe mũkana ndĩmere atĩrĩrĩ, gũkũ tũtigwĩtĩkĩria rĩngĩ na njĩra o yothe kahũa gaitũ, thigino ya andũ aitũ, baba aitũ ĩtuĩke ya kũiywo rĩngĩ kana ĩtuĩke ya kũrĩra thĩ. Nĩ megũikara mecemba na ndĩmere atĩrĩrĩ, ũrĩa ũkũgeria okorwo mena mũbango wa gũka kũiya gũkũ kahũa, metĩkĩre atĩ megũka gũthirĩra gĩthĩi-inĩ gĩkĩ. Gũkũ Gatei-rĩ twĩna stress nyingĩ mũno ciĩgiĩ nginya mabarabara. Andũ a gũkũ nĩ arwaru meciria, ũguo tũtikwenda kuongererwo stress ingĩ cia ũhoro wa ũici wa thigino itũ, ya thigino arĩa ya aciari itũ arĩa marutĩte kĩrĩa, tondũ ũhoro wĩgiĩ kahũa nĩko gatigarĩte kena mwĩhoko wa andũ a gũkũ gwitũ Gĩthobokoni. Kũngĩcoka gũtuĩke tũrĩa nĩme nĩ tũrĩũkaga na tũkoya kahũa kau, nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno tondũ kahũa kau nĩko tũkoragwo twĩhokete, nĩko kararĩha thukuru na nĩko kara sustain mũtũrĩre wa andũ aitũ. Arĩmi erũ maugĩte megũthiĩ na mbere gũkorwo marĩ maitho itemi-inĩ rĩa kũhukia ũici wa kahũa kao no rĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Gatei gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.